Praise the name of the Lord. Wakisema hautaenda mahali, wewe nyamaza, kwa sababu unajua imeandikwa. Hata mwanzo wako ukiwa mdogo, kesho yako itakuwa kubwa. Waambie siwezi enda mahali, lakini najua imeandikwa. Praise the name of the Lord. Wakisema hautaolewa, unaambia ni sawa, ni nyinyi mmesema, lakini maandiko yameandikwa, nitawacha baba yangu na yeye awache mama yake, tupatane tuoane. Mwambie wewe ni kusema umesema, lakini kuna mahali imeandikwa. Praise the name of the Lord. Wakisema hatujui vile utaendelea mwaka ujao, waambie hiyo ni mdomo ya mwanadamu, lakini ninajua maandiko yanasema huu mwaka mwingine tunaingia ni mwaka wa mavuno. It is a year of harvest. Na tukiingia mwaka ujao ni mwaka wako wa kuvuna. Katika biashara utavuna, katika afya utavuna, katika masomo watoto wako watavuna. Unamwambia kile kitu ninajua ni kwamba imeandikwa. Unajua wakati adui anataka kukuongelesha so that you feel down, maana kazi ya adui ni kukufanya usikie haufai. Praise the name of the Lord. Kazi ya adui ni kukufanya usikie haufai. Ukivaa nguo kama hii, kazi ya adui ni kukuja kukuambia ino damione tena mtumio ge 2012. Hiyo ndio inakuwa kazi ya adui. Kazi ya adui inakuwa Reverend Maina, tutirona ukihotana na thika, lakini imeandikwa popote mtakanyaga na miguu yenu nitawapatia kuwe kwenu. Wewe waambie mnaweza fikiria sitoboi thika, lakini imeandikwa nitakapokanyaga huko na miguu yangu nitapewa hilo jiji liwe langu. Kuanzia leo anza kuambia ninajua imeandikwa. Praise the name of the Lord. Eni wira watho ukoragwo gutuma winyarare, wimene, wihuthie, thu yendaga gugutiga witiri-ini. No wira wa Ngai ni kuoya mundu, wira wa Ngai ni kwambata na mundu, wira wa Ngai ni kwambararia mundu. Riria thu ciaku ikaria, riria ciaku ikario ndungihota, we tigana nao, tindanira na haria handikitwo. Praise the name of the Lord. Meni merage ni kwandike ati ciana ciake itingithoma, ciana ciake itiri handu cingithie, ukameraga ni kwandikitwo, nie ndi murathime nginya ruciaro rwa nda yakwa ni rurathime, ukamera ndigutindania na uria mwaria, nie ngutindanira na uria kwandikitwo. Ambia mwenzako it is written. Mwambie imeandikwa. Tingiza jirani yako, mwambie imeandikwa. Na tondu ndu mekihuthanio muno, irocio murigainie ndora wega, mwire ndora wega, tondu ndarikania na haria handike, onawe ndukamenya. Mwire hutia ikai riakwa, tondu no gukorwo rucio haria Ngai ekonjiga ndukahota kunginyira uri hutie. Praise the name of the Lord. Mwire ndoraga wega, mwire ona kuhunyuka guku gwakwa kurore umuthi, tondu ndatindanira na haria handikitwo, rucio wahota kwaga gukamenya. Mwire no umuthi, no tondu ni kwandikitwo ati rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi, rucio twahota gugacemania itahana nie. It is written. Unajua wakati Shetani aliinuka ili aonyeshe Yesu hafai, sababu kazi ya Shetani ni kufanya usikie haufai. Shetani hata anakukumbushaga past yako. We haha mbere woete moko, ni wagiriire mwathani, ni wagiriire Jehova, ni wagiriire, ni wagiriire. Shetani akwira haha naumire gwaku. We haoete moko iguru, Ngai wa matu-ini gutire Ngai ungi tawe. Shetani akuririkania hebe ya ene warĩire.
Riria Saitani akageria gukwareria akwareria kuonithie ndwagereire in the presence of God, ukamwira ni kwandikitwo. Ukamwira nie Saitani ndikoragwo na bata na ira riakwa, na ira riakwa ti ria bata. Wire Saitani tiga gutinda ugicoka kiara-ini kou ni ndoimire, we niwe wi kiara-ini, tondu riria ndaumire kiara-ini Jesu ni anjoire na ngithie, nie ni ndathire, we niwe ukoragwo kiara-ini. Shetani asikukumbushe jana yako. If you failed in your yesterday and then Jesus came, he lifted you up, today you are not failing, you are making it. Jana ndio ulianguka, leo hujaanguka, na ndio maana umesimama. Mwambie Shetani, sikiliza, hiyo unajaribu kunikumbusha ilikuwa ya siku hiyo, leo ni siku nyingine na ninaendelea mbele. Mimi sisimami, kazi yangu ni kwenda. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Reverend Maina umekuja Thika, na hapa kutawaka moto sana. Hawa hawaendi mahali, hawa ni wa JCM. Hii ni kanisa ya watu wote, injili bila hukumu. Hata hawa Korino mutikero na mundu murute iremba muikana nacio guko na mwenda kiandikwo ritwa nitukwandika huko headquarter tunakuwa na Wakorino kama 300, si ndio? Huyu mmoja si amekuja na ni wa protocol, huyu nene ndio kama Korino umekire wira huyo no wa protocol na no rugamirire ginya marori ma road show na ni wa JCM. Kwa hivyo hapa usisumbuliwe na mtu, hili ni kanisa la watu na kila mtu JCM anakuanga wa maana. Praise the name of the Lord. Kila mtu ni wa maana, because we are preaching compassion. Ito turahujia kuigua ni ratha. Jesu arikia kuhujia acokanagereria andu handu akamera ni njwe ndatindania na inyue, na uria ndaikarania na inyue hau ri ndina hakiri cia kumenya ni mwahuta. Jesu ni erojoge, Jesu ni ari na hakiri mwire ni aririkanaga mundu ni muhutu. Praise the name of the Lord. Mwire gwenda gukofia ucio, because the Bible says that we are called to copy Jesus Christ. If we are called to copy Jesus Christ, Jesus was the founder of compassion. Akora mundu murwaru amuiguagira tha akamuhonia, tondu to nginya amuhonie, hinya wake wake, na no akinya auge wega kuhonia mweri wena. No andu othe Jesu athiaga, akora mundu wena thina aiguaga tha, akora mundu murwaru aiguaga tha, areherwo mutumia agitharia amuiguireire tha, kwanjio mothe ajia kuiguanagira tha, na ni ukuona maisha maku magicenjia. Oko ni ugeretie kurugaruga kanitha na ndwarathimwo, cenjia. Urugarugite miaka bote na gutiro nduracenjia, gura mitwere uthio he muthini, maisha maku macenjie. Oturitie maru na ndurahika na ndorete bote, muinete na yuthi makinya riu na matiota gwita Miri, magwita tata Miri. Ni ukorire na ni oturitie maru hinda inene na gutire kirathimo kiroka, geria kuiguanira tha. Ugeretie biashara, wigaga kibanda, hwaini ukainuka na mero ni ciothe na maembe, wirage ciana mwangi ni ukonina mana, na nduri undu ucenjagia ajia kuiguanira tha. Kuiguanira tha ni gucenjagia muturire wa mundu. Na JCM Thika mutikana tige kuiguanagira tha. Iguaga maithori ni makuhiriria, waigua mundu muthomaga nake ni murwaru. Iguaga maithori ni makuhiriria, wona mundu muturanagia nake ni muhutu. Kwambio mothi cenjia mwiciriria waku iguru ria kuiguanira tha. Nie kuma riria ndamurirwo Reverend Maina nduireheanite nginya ndari kwa Idi, nduireheanite na ndie ndathina na ndie ndakua na ndie ndara thibitari ni kuheana. Praise the name of the Lord. Ndie ndathina
tondu muheani ndathinaga. Hallelujah. Na ni lazima wachungaji tuingie roho ya kusikia huruma. We have to change this gospel. Tuiweke mahali mshirika wako ena handu ngoro-ini. Ona kebara akamenyaga ndathi kanitha-ini. No karwimbo karia karaina ngoro-ini yake. Nijuwe nende handu ngoro-ini yake. Nijuwe nende handu ngoro-ini yake. Nijuwe nende handu ngoro-ini yake. Na no kio nduragia kirigiriro kiu kibatie kugirwo guku. Agiko kanitha yanyu yekirwo kuburi Sunday ihinguragwo Sunday, muiguire tha muno. Kanitha ino ibati gukorwo ihingure uguo nigetha cucu ndagakue kiganjo, nigetha cucu ndagakue kiandutu. Wona kwarunda biu akamenyaga nindi handu ingigira mutu nari uyu. Mundu ndaheagwo atorio muoyo mirere, aheagwo arogio muthenya ucio wina thina, tondu ndui kiria kimwetereire muthenya wa rucio. Praise the name of the Lord. Reverend Maina wahota kuhe mundu mutuo mu umuthi, rucio ukore no urarugamia rori haha akwa ndenda murute mitu iyo na ndamirehe tondu ndaririkana he hindi ndokire ndi muhutu mugika atia twakinya matu-ini ri niguo ndiraga mundu ungiri tugeciria ati maundu maria twaneka manene thiini wa injiri nimo magatutonyia kwa Ngai. No twakinya kuria tugatwirwo na maundu macio. Ndokire ndi muhutu mutiaheire gia kuria, ngiuka ndi munyotu, ndari muohe njera mutiokire kundora. Riu maundu maya mangi mothe murahunjia na kurugaruga ni gwaki. Nduhumbe mundu nguo ndumuheirio no muhe mai no thio cerere uria ungi njera, we wingire matu-ini utekung'ang'ana. Unajua hii injili iko hapa. Praise the name of the Lord. Hii injili imeandikwa hapa, lakini watu hawatakagi kuisoma. Tondu turenda muhunjia atu agutonga agure ndege ciana ciake igathomere ruraya, no mushirika haria thuthari aroria mwathani na ari mutu uyu na ari umwetu. We ukitia Ngai ndege ni kuhuna. He mushirika urera mwathani na ari korwo gwakwa kwanungaga kima ciana ciakwa cirie. Ni njugaga kuria headquarter ni turie yathira tumanie tuikara kanitha ile ingi utukimenya ni twariire itu. Praise the name of the Lord. Na Reverend Maina we hikange ikumbi riakwa ha, ikumbi riakwa ha nigetha atumia aya murona tondu thina wikuo. We cannot ignore that. Kwina thina itikirai na no inywe ene thina ucio tondu inywe mwokirire tene. No riu tondu thina ni wokire ri ni turagana kana tuteithanie, ni tuteithanie tukihoyaga Ngai ukeraga uri ungi. Na ni wega kanitha-ini muikarania no uri ungi ukamwiraga na gwakwa ndikaire ona kamukuhiriria gutuka mwarugaruga biu no uri ngurira nyeni gwakwa ti kwega. Giai na ngoro yakwa njia kwiaria, tiga gukiraga haho kuage ni kuhuta. Wiaragia ukera mundu omenye rugaruga biu muciendire nyeni mutu ndi naguo nyeni nicio na ruga ningi makirio kamwira ruga biu ona no kuruga no raruga ukiaragia ruga tu no uri neci aki andu a Ngai manjie kwiyaragia. Praise the name of the Lord. No na tukiyaragia, the church must put structures and measures on how to sustain their congregation in the time of pain. Praise the name of the Lord. Na ni hau no ndugame na niguo nderire Reverend Maina tugutwarana rugendo rumwe wathi na mbere na kuhunjia compassion, tondu ndingienda kanitha no mwa JCM umereri-ini yaguo. Kama ni compassion mpaka mwisho. Kama ni kuhurumiana mpaka na maturia mureka uguo niki tukamera it is written.
nĩ handĩkĩtwo eni rĩu kuma ũmũthĩ cenjia ũrĩa waragia. Mũndũ akũria haya tũrũga mwaka ũngĩ nĩ ũgũtonga ũkamwĩra ti niĩ nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo. Ukamũria tũrũgĩre ciana ciaku nĩ igũthiĩ cukuru wa goro ũkamera ti niĩ nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo. Ngai atĩ mwaka ũngĩ nĩ ũkũnora ti niĩ nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo. Haya atĩ mwaka ũngĩ nĩ ũgũthiĩ rũraya ti niĩ nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo. Atĩ nĩ ũkũgacĩra ti niĩ nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo. In the book of Matthew 4, Matthew 4, mũigua gĩthũngũ kana kũgĩa na mũndũ kwaria gĩthweri? Tuthome na gĩthweri. Pastor Ngina utapewa microphone tusumie Matthew 4. Tuanzie pale moja. Praise the name of Jesus. Na mmesalimiwa na kanisa la online, wapigieni makofi. Amen. Taroro ndũrĩ ũrĩa wĩ mwega. Rĩu inyuothe mũrona nginya Messi tondũ twĩ live JCM TV. Amen. Mũrona nginya mũciĩ. Rĩu watu agũikara kanitha-inĩ ikara tũratheka onokorwo ndũrĩ ndũragũkenia. Mathayo 4 anza mstari wa kwanza. Biblia inasema namna gani? Kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Tafikiria, kisha Yesu akapandishwa na roho mlimani ili akajaribiwe na shetani. Tikuga tondu we muhonoku ndũrĩcemanagia na magerio. Tikuga tondu we muhonoku ndũrĩcemanagia na thĩna. But the assurance that is there ni atĩ we ona wĩ thĩna-inĩ kuhonokio gwaku gũgũikaire ikuhĩ. Praise the name of the Lord. Yesu hakupandishwa na shetani mlimani. Amepandishwa na nani? Na roho. Tondũ akristiano tũtuaga twahonoka tũbatie gũthiĩ ta reri ĩno ya kilo ya Mombatha. Ĩtagwo kĩ? Standard gauge railway. Atĩ nĩ kũnyororoka gũtirĩ kwĩgonya na gũtirĩ kũinama na gũtirĩ. Rĩrĩa wahonokire noguo waigĩirwo magerio hau. Noguo ruo rwabangirwo tondũ icio nĩcio irio ciaku wĩ rũgendo-inĩ. Tondũ akristiano mahutagio nĩ gathĩna kanini agoka haha. Twathĩnio mũno nĩ twĩũragia. Kirai na mũtige kwĩũria. Ũyũ nĩ roho wa Jesũ amũtwara kĩrĩma-inĩ akagerio. Na rĩrĩa mwĩna thĩna nĩguo mũcokagĩrĩra Ngai mũno. Tarĩu thaa ici mũcokereire Ngai nĩ ũndũ wa thigũkũ. No mweri 25 gũtirĩ handũ Jesũ akaringa haha. Mwĩcabaci-inĩ na ngũkũ kwĩna mũratina kwanyu gũtirĩ mũndũ ũkaririkana Jesũ. Mũkaiguaga mũtwe wĩkũma endia tũthiĩ cerehe haha. 25 ona no ũgeithie mũndũ mwathani agocwo agambe rĩrĩa mũhinjĩrĩrĩkĩte mũno nĩguo mũcokagĩrĩra mũthuri ũyũ. Praise the name of the Lord. No rĩrĩa maũndũ manyu maikaire wega ona tũrwĩmbo twake nĩ tumaga ha. No reke Januari ĩkinye gũcokia mwana cukuru kũrĩma na kũhanda ningĩ magacoka haha. Mungu wangu wajua sababu kwa nini niyapitie. No December ũgĩkinyia kĩhĩndĩ nĩguo nginya ũririkana kĩhĩndĩ ũrateire na tũnyama. Tondũ December mũndũ arũmarũmaga hanini akauga Januari ũthiaga gwetha nginya cabaci handũ wathinĩkĩrĩte. Praise the name of the Lord. Jesu akĩoywo nĩ roho akiambatio kĩrĩma-inĩ nĩgetha akagerio. Mstari wa pili. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia. Shaitani agĩũka tondũ shaitani okaga ndĩmwĩrire wĩra wa thũ nĩ gũcomokera harĩa we ũringĩirwo. Thũ ndĩngĩcomoka wĩ sawa. Thũ ĩcomokaga harĩa wĩ mũico piũ. Thũ ĩcomokagĩra harĩa ona andũ arĩa magũraga kĩndũ kĩa mũndũ raithi magũraga harĩte.
niguona mundu agakwira atiri ai urakihara atia man ndunyenderie TV ino ukamwira ukomioya naki ino no nguhe inyanya ndu ndamigurite 50 akodora kianda ni sa we warora inyanya na thina uria wihori hakiri ciaku cigakwira Kenya benjo inyanya he hakaundu ge ukakagire ngure TV he andu maguraga nginya kindu kia mundu ria wina thina. Praise the name of the Lord. Shaitani okire riria Jesu akinyete mwisho na akahuta akimwira atia kama ukiwa ndiwe mwana wa Mungu amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Tathigiriri Shaitani ni aramenya ikigeria Jesu ri I can provoke his spirit ekemehia. So thoyoka go provoke ona ndo ijera mejera manoragana ogethio morie makwira ona ndia menyiro ndekira atia ndamuragire. They were provoked. Satan was provoking Jesus. If you are the true son of God, change these stones into bread. Todo ni siya Satan no gatiri udajo ina ni mwana wa Ngai mahiga toka imwe bofuru. Todo ni akinyete muthia na ni motu na no ende kuonania we ni mwana wa Ngai. Satan akimwira tutigirie ti mwana wa Ngai do ndwira higari aritwike mugate na inya wa Jesu wari oho wa gwika uguo no nigetha Jesu amutorie naye akajibu akasema imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Shaitani aiguoria Jesu aiguoria Shaitani amwira amwirire imeandikwa it is written. Akimwira ega muno ni kwandikitwo to mugate uyu ungituria mundu ni ndenda wone kiugo kiura kinoritu. Shaitani akira Jesu akira Shaitani ndina hinya wa gwika uguo othe but it is written to mugate ungituria mundu it is written. Shaitani akiona hau ni aguthahiga tondu thwikiona ni aguthahiga ari egukire ithia kugeria ringi na Ngai arohe thu citu mawira magutinda ikigeria na gutire hindi ikahotana. Ni ndirire mwathani akorwo wina murigo wigite matu-ini kuithia thu ciakwa. Thu ciakwa ni neo bagi ikue ciage mathaa ma gutiranira nani. Tia kuhaga thu ciaku ikue cihoere wira ni iheo murigo ikiga ciike atia ikona ndire na mathaa ma gutengerania na maina to ndaiga murigo uyu thi na Ngai amanengere murigo tangĩigwo thi. Mungu apatie adui zako mzigo na wapatiwe mzigo yenye hawawezi weka chini. Praise the name of the Lord.